Mũingĩ kameme kayũ ka mũingĩ ĩni na ũguo nĩguo gĩikaire ithuĩ na tarathera mũthenya wa Stacy toiga nĩ mũthenya mũrathime. Ehe, Roysambu kũrahanaga atĩa? Mulikula nini waira kĩ? Eh? Story. Eh, na mũrarĩa rwĩmbo. Alright, na nĩ ndonire kĩrĩndĩ gĩcangamũkĩte ũru mũno. Ai, kĩrĩndĩ ka Roysambu eh, na matũra marĩa marigicĩirie Kasarani, Kahawa West, Zimmerman. Ndaikaraga Zima, ndambĩrĩirie base. Mbeca igĩpungua ngĩthiĩ na harĩa Thanas ya juu. Eh. No kũu nokuo Ngai andirikanĩire. Ona DJ Dolls aikaraga kũu. Aya, ndenda we wĩbanga na ihenya, ndenda ũhũre star 441 hash ũkorwo ũkĩheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, teka ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩraha mawega ma Ngai. Ĩĩ, no ũkorwo ũkĩreha mawega ma Ngai nĩ tondũ ũndũ ndũĩyo na mũnyaka no ũgũkore thaa ta ici. Maũndũ maku maikara niĩ nĩ njũĩ nĩwona mũthenya kĩũndũ kĩũndũ gĩgũkoraga ta rĩu ndaiguire ũkĩheana rũgano rwaku rwa njorua. Kĩũndũ nĩ gũkora gĩagũkorire ũgĩkora kameme no nĩ mũthenya ũmwe kĩũndũ kĩahanĩkire mũthenya ũmwe na ũkĩiyũria na Stacy ndagũthikĩrĩria you're a fighter na wakorirwo he hĩndĩ ũtarahotaga gũtwarithania gĩkũyũ wega no ũndũ ũcio ndwakũragire ngoro tondũ nĩ njũĩ nĩ wakoranire na andũ maragia ta kĩũnjũrĩ gũkũ nginya makaria mĩsamiati mwarĩ nao interview tiguo? Eh, no ndwakuire ngoro rĩu ta wĩrore tondũ ngũthomeire maandĩko na reke ngũthomere Stacy oro rĩu nĩ ndigũkwĩrĩte nĩ kamũhari karĩkũ nyenda ũgaikara ũkĩmenyaga nĩ thĩinĩ wa Thaburi 24 mũhari wa ĩmwe nĩwona ngũthomere na we ũratũthikĩrĩria ũmenye atĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai ti ma mũndũ nginya hau wendaga nginya ngĩenda mburoti gũkũ nginya Nairobi no Ngai no akũhe nginya ĩ njake te ũtinda ũkĩrwo atĩ anga nĩ ciathirire kũgĩa igĩaga goro. Mwathani nĩwe mwene thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo koguo angĩkorwo nĩwe mwene thĩ rĩ nĩwe mwene Nairobi nĩwe mwene haya gĩthikĩrĩrie na rĩu to gũkũ mabũrũri mothe nĩ make nginya US kũu Trump etĩagĩra gwake ona arĩa othe matũraga thĩinĩ wamo ona Trump no wa Ngai githĩ tiguo tondũ nĩwe wakire mũthingi wayo ndia-inĩ ndiku na akĩmĩhanda wega igũrũ na maĩ igũrũ igũrũ wa maĩ marĩa marĩ thĩ koguo mũndũ ũrĩa wakire mũthingi nĩ Ngai na nĩwe wenjire mũthingi ũhoro wĩgiĩ kagoto ĩrĩa yatukanirio thimiti ballast cuma iria ciothe ciĩkĩrirwo mũthingi andũ arĩa makaga ta mũndũ ũgwĩtwo engineer Njoroge acio o nĩo rĩu nĩ makĩũĩ ũhoro wĩgiĩ mĩako Ngai nĩwe wakire koguo akorwo nĩwe wakire nĩ gwake na no ahe mũndũ o wothe ũrĩa angĩenda we ũrathikĩrĩria ndũkamake nginya ngari icio wonaga nĩ cia Ngai koguo we no gwĩtĩkia na ndũkenderio guoya nĩ mũndũ ĩĩ we ũgaikara wĩyũmĩtie ta kahuno ka ndengũ ũkona nyĩmbo ĩyo ũraikara ĩyo ũrĩhagio rĩu ũkarigwo kũrĩa ũkũruta mbeca ona landlord ũcio no Ngai wamũheire onawe no akũhe koguo tige guoya no tige kũmaka kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwĩraga o hĩndĩ ciothe ũikare ũkenete ndũgekĩre ngoro matangari ũikare wĩna wĩtĩkio na ndarĩkia ũhoro ũcio na tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu ndĩrenda ũgĩe mbeca nĩ tondũ wa kũhũra star 441 hash nginya mbeca nĩ cia Ngai na ũmũthĩ no akũrathime nacio star 441 hash ũkũheo box ithathatũ choose one box maũndũ maikare wega ũkĩrĩ mwega mwarĩ wa ithe witũ we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ruth wa Ngũi wa Kamano. Ruth Ruth wa Ngũi wa Kamano wa Kamano nĩ tiguo? Ĩĩ. Kamano ĩno kwao nĩ nĩkũ? Aimĩte Mũthũre. O nĩ kũrĩ Kamano ĩngĩ ĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũkũyũ mũndũ mũthuri ũgwĩtwo Kamano nĩ anyina ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Boy mũndũ nĩ Gacui mũthuri ũgwĩtwo Kamano agaithĩka mũno rĩu rĩ kana ithe wa Joyce no rĩu Kamano ĩrĩa tũraria ũhoro wa nĩ ĩno ya gũkũ Mũthũre na Mũthũre ĩkĩrĩ thĩinĩ wa nĩ Kikuyu Kiambu County constituency yanyu nĩ nĩ Kabete. Rĩu rĩ tũretha ũ? Ndetha my brother. Egwĩtwo Daniel Chege Kamano. Daniel Chege. Nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 89. 1989. Na akĩũra rĩ? Orire Januari mweri 3. 2025. Orĩire kũ? Orire Gĩtarũ, Mũtego. Gĩtarũ, handũ hetagwo Mũtego. Mũtego, ĩĩ. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Ndarĩ wĩra arutaga tondũ meciria make ti makinyanĩrĩku. Ti makinyanĩrĩku. Ĩĩ. Mwenake nĩwe mũkũrũ? Nĩ niĩ mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ. Ĩĩ. Na aciari aku meho? Aciari nĩ mathirĩte. Alright. Aya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩgwĩta kairĩtu karageria gũkũhanda gĩtagwo atĩa? Nĩ Faith? Ndũkũhana atĩa? Ti homa, nĩ hoba. Kwĩ homa na hoba. Ĩĩ. Na nĩ ndiũĩ nĩkĩ ndonire ĩnyitĩte hahithĩtie arũme mũno. Arũme nĩwe hahithĩtie. I don't know why. I don't know why. Atĩ? Nĩ thikũ cia mũico. Kwĩharĩria gwĩka atĩa? Niĩ ngoragwo ndĩharĩirie maũndũ mothe. Gũtirĩ kĩndũ ngĩharĩria nginya mbara. O Jesu. Niĩ mwena wakwa ndagoka ta mũici, nĩ ngakorwo ngĩmenya. No nĩ tũgũikaraga koguo we ũrute wĩra. Waikara atĩ wetereire atĩ anga he kũndũ mũratwarwo. Ti thaa ici. Ti thaa ici. Rĩu kana nĩ gũthiĩ tũgathiĩ. Kana nĩ gũka agoka. We ũrenda atĩa Stacy? Agoka kana tũgathiĩ? Tũcemanie nake na kũu. Alright. Aya. Rĩu rĩ, kĩrĩa tũgwĩka rĩ, tondũ kwĩragwo hĩndĩ ya atũmwo moigaga no matukũ ma mũico. Ĩtiguo? Na makendia indo ciao na makĩaga kũruta, nĩ kũrĩa matarutire wĩra magĩikara metereire ndokire. No he maandĩko moigaga atĩrĩ, occupy nginya acoke. Koguo you have to work. Ko occupy nĩ kũruta. Tũrute wĩra biũ. Agoka no wega. Aga gũka, ithuĩ twĩ sawa. Koguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Koguo thiĩ ũrute wĩra, ũngĩrĩre andũ acio othe ũmabange wega, tondũ ndaroka atĩ thaa 4. Twĩ hamwe? All right, thank you so much. Rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo Daniel Chege. Daniel Chege orire mwaka wa 2025, mwaka ũyũ tũrĩ, na kũratuĩka nĩ arĩ na watho wa meciria. Na gĩtũmi kĩa twĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wangũi gũka e sister yake nĩ tondũ aciari matirĩ ho. Kaingĩ twendaga mũciari agoka, na ũthikĩrĩrie wega we ũrathikĩrĩria, twendaga mũciari agoka. Na mbica yake nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩte nayo, na nĩ tũgwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege. Chege nĩ mwanake mwega mũno ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwĩkĩrĩra mbica thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, nake mũndũ ũgwĩtwo Stacy nake agatwĩkĩrĩra thĩinĩ wa screen ya Kameme Official, na agacoka ningĩ agatwĩkĩrĩra o thĩinĩ wa page-inĩ ya Manyarĩ, na amĩkĩraga wega. Mũtahe karũgano ndonire ekĩra mũthenya wa Saturday ka mwanake ũrĩa wareretwo nĩ Rastaman. Ũgwĩkĩra mbica ũgacoka ningĩ ũgatwarithia ũguo. Nĩ wahũthĩrire hakiri nyingĩ mũno nginya ngiuga no nginya ngũgũrĩre kĩndũ ũmũthĩ. All right. Rĩu rĩ, mũndũ eka wega nĩ kwega kerwo nĩ eka wega. Na tũtanathiĩ na mbere ndĩrenda we ũhũre star 441. Ũmũthĩ tũrahũthĩra star 441 hash, box nĩ 6, cagũra ĩmwe. Ndĩrenda we ũikare wĩ mũndũ mũtongu. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wangũi witũ, mwana ũyũ wanyu rĩ, koguo nĩ nyuma mũtĩkagĩra kĩa, koguo ndangĩhota kwĩrutĩra wĩra. Nĩ niĩ ndĩraikaraga nake. Nĩguo, koguo rĩu nĩwe wamũtĩkagĩra kĩa tondũ wĩra ndangĩkĩhota kũruta. Maũndũ mothe nginya kũmũthambia. Na no Ngai waheanire kĩheo kĩa mũthemba ũcio. Kana tiguo? Na ngona nĩ wendo mũnene mũno tondũ na arahana oro ũguo no ũkĩte kũmwetha. Na nĩkĩo njugaga o mũndũ wothe nĩ arĩ bata. Ũngĩgacemania na mũndũ na kũu, ũmenye he mũndũ mwĩtaga brother, he mũndũ mwĩtaga baba, he mũndũ mwĩtaga son, he mũndũ mwĩtaga maũndũ macio. Koguo tiga kũhinga wabici icio. Wahota arĩa moraganaga tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ makĩũragana. Ta rĩu he mũirĩtu ndĩronire ahũrĩte mũndũ tũhiũ. Mũthuri wake na atwarithagia nduthi atĩ tondũ ndanarehe mbeca cigaine. Akĩmũhũra tũhiũ tũingĩ mũno. Ndiũĩ kana aiguire rũgano rũu Stacy. Na ũgakarigwo nĩ mũndũ waciarĩte we agũthũkũmagĩre hau. Ona korwo nĩ mũndũ ũciarĩte rĩ, ndũtigĩre nake. Ũtakĩrĩ na rũtha rwa gwĩka atĩ rwa gũkĩũraga mũndũ. Ningĩ akaigua atĩ anga this is my man, atĩ ningĩ ũraganage nĩ tondũ this is my man. Umemzaa. Uko na birth certificate yake? No. Gũtirĩ mũndũ ũciarĩte ũracemanirie na andũ gũkũ mareretwo nĩ nyina. Wachana na watu. Ningĩ ũkiugaga atĩ anga this is it. Na nderu. Kana ningĩ woe kairĩtu getagwo Stacy atwambĩrĩria gũgathecanga nĩ tũhiũ. This, ati, this is my girlfriend, this is my wife, ũmũthecangage na tũhiũ. We umemzaa wewe, chunga sana. Ũcio wĩtagwo ũgũrũki, na tũngĩwĩta ũgũrũki na ũngoma. Ũtigane na maũndũ macio, we wachana na watu. Mũndũ we mwaigua mũtiraiguana na mũndũ, wachana na ye. Amũhũrire tũhiũ haha atĩ nĩ arega kũrehe mbeca cigaine. Ona thirikari, reke tũtige kwaria cia thirikari tondũ nayo ĩna maũndũ matarĩ mega, tondũ ngwĩciria ona werorete hau gũtwera tũhiũ. No ngugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũciarĩte, ona mũndũ ũciarĩte ndwagĩrĩirwo kũmuoera kahiũ. Iyo maneno ishe. Ngwendaga kuga o mũndũ wothe e bata. Ta rĩu we ũroragire mũndũ ũretwo son nĩ mũndũ, mũndũ ũretwo uncle, mũndũ ũretwo, that's so wrong. We ũkahĩa twakinya igũrũ ũkamba gũikũrĩrio rũhiũ wĩ nũi, ũcirage ũikarĩire hau andũ arĩa othe moraganaga, because that is very wrong. Ũraita thakame ya mũndũ we no wĩyũmbĩre nginya ona ngi wagwĩta. Reke ndie kũhiũkĩrwo, tondũ andũ acio tũcemanagia nao gũkũ, ũkona ta mũndũ atarĩ na meciria mega, andũ makambĩrĩria kũma mistreat. Mũndũ amwĩtaga mũgũrũki. Angĩ makĩmetaga mũgũrũki, na mũgũrũki akoragwo e funny nginya hĩndĩ, nginya o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo nĩ wanyu nĩguo ũgatiga kuona nĩ funny. Wangũi, teta your brother, na nĩ ngwenda mbica ĩyo ĩharũrũkio nĩ Chege. Nĩguo ambĩte kũhiũkĩrwo na ndahorera rĩu, ndĩ mwega rĩu. Ĩta your brother, no nĩ aiguaga. Nĩ ndigwĩciria no akorwo Tũgũgĩka atĩrĩrĩ, handũ angĩona TV kana athikĩrĩrie rĩndiũ. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkwarĩria mũndũ wothe ũngĩkorwo muonete nĩguo. Ĩĩ. Aya. Niĩ njĩtagwo Ruth Wangũi wa Kamano na nyumĩte kũrĩa Gĩtarũ Gĩkũyũ. Ndĩracaria my brother wĩtagwo Daniel Chege Kamano. Orire mweri 3 January, na kuma hĩndĩ ĩyo tũtimenyete kũrĩa arĩ. Mũndũ ũngĩkorwo onete mbica yake ĩyo ĩroka screen-inĩ, no atũmenyithie kana amenyithie Meninyarĩ. No ngene mũno ingĩcoka, angĩcoka moko-inĩ makwa, na Ngai no amũrathime ũrĩa wothe ũngĩona ndũmĩrĩri ĩyo. Alright, mũndũ ũgwĩtwo, mbica ĩyo twamĩiga hau nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo David Chege Kamano. Daniel. Sorry, Daniel Chege Kamano. Angĩkorwo nĩ ũmuonete na orĩire mĩena ĩno ya mũtego area ĩyo, no njuge mĩena ĩyo ya Wangigĩ ũguo, mĩena ĩyo ya Gĩkũyũ. Na rĩa mũico nĩ he mũndũ wamuonete Rĩmuru. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũru. Angĩkorwo nĩ wonete mũndũ wa mũthemba ta ũcio, please twarĩrie, tondũ nĩ harĩ andũ mamũvaluĩte mũno na nĩkĩo ũmũthĩ mokĩrire tene moka kũmwetha. Please twarĩrie. Ingĩra thĩinĩ wa Facebook, Manyari Original page, ĩyo nĩ yanyu, na nĩ harĩ tũbĩki, no rĩu nĩ ndĩrona nĩ mwamenyire ĩrĩa ĩno original ĩna arũmĩrĩri kuma 650,000, na nĩ harĩ namba hau ĩrigĩtie na 901. Njarĩria, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Mwarĩ wa ithe witũ, enda gũkũhakikicĩra nĩ tũkuona mwana wanyu na tũtirĩhagia oro na ndururu. Ũgĩthiĩ na wĩtĩkio atĩ mwana wanyu nĩ egwĩka atĩa? Nĩkuonekana. Tũkũmuona. Ĩĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ũthiĩ na wĩtĩkio atĩ rĩu ũhoro nĩ twaũneana harĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you so much. Haya. Ũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Gĩtarũ. Gĩtarũ. Gĩtarũ mũtego. Alright. Na mayango ũikaraga Kĩnangobu, tondũ nĩkuo mai mamoimĩte harĩa Mũrũngarũ, etagwo Uncle Gĩtahi kana Kaka na Kariri. Acio nĩo matũnyitĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba itũ, tondũ nĩo matigarĩte. Anko acio nĩ andũ ega mũno, nĩ tiguo? Nĩ kũrĩ anko matatindanagĩra, but these ones ũngĩona ũkĩmatambũra nĩ andũ ega. Nĩo matũnyitĩrĩire. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwana nĩ ekuoneka, ndũkamake. Aya. Ĩĩ, wĩyũmie oro ũguo ndakwĩra, wĩyũmie ta kĩ? Tũkaunũka. Ta kahuno ka ndengũ, arabu nayo ngoro. Nayo ngoro ndigamĩe matangari. Bas, nĩ ũguo. Rĩu we wĩ student mwega. Thengiũ. Ĩĩ, nĩ ngoro ĩgaikara ĩ theru. Ĩĩ. Alright, aya, rĩu ndenda umĩre harĩa. Mũndũ gwĩtwo Reverend Wandaru wa People's Church aranjĩra kũrĩa Kagio, aranjĩra nĩ kwega mũno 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 mũno. Aya, rĩu ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ndĩrenda we ũhũre *441#, ũkũheo box ithathatũ, na waheo box ithathatũ, anguka na box moja narua narua, na ihenya na ihenya, ĩyo nĩyo ĩna indo ciaku. Alright, mũndũ gwĩtwo Kahĩia wa Nyuguto ũranjĩra wĩ chonjo na nĩ tũranĩtwo mũno, no Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Kahĩhia of Nyuguto. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji ũrĩa twĩrĩga gũkorwo twĩ nake haha, ũrĩa woimĩte kũrĩa Mbũthũ. Mbũthũ nĩ njera. Thutha wa kisanga kiho gĩa kwaga kwĩhaithio. Aranjĩra Fifth Street Eastleigh na niko kazi, thank you. Na rĩu nĩ ngũkuonania na andũ maigana ũna ũkoragwo ũkĩmatwarĩra delivery. Ũyũ rĩu nĩ ingĩmwĩta rĩu nĩ product ya njanjo na nduthi rĩu akĩrĩ na nduthi ĩ chonjo na nĩ njũĩ Ngai agũkũrathima rĩu tondũ nduthi ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo mũno. Harĩa Fifth Street Eastleigh, ũndũ ndĩrona nake athiĩte agaikithio thĩinĩ atĩ tondũ nĩ rĩu wendo nĩ warema, agathiĩ agaikithio thĩinĩ mũndũ gwĩtwo Nũngai aikithio thĩinĩ rĩ atĩ tondũ atĩ wendo nĩ warema, atĩ angĩkorwo rĩu atĩ if it is not me, no one else. Waciarĩte mũndũ hata kama umemzaa ko wewe agathiĩ akohithia mũndũ akamũigĩrĩrithia atĩ nĩ arĩpĩte bana mũndũ ũrĩa wĩrĩ haha rĩu nĩwona thaa ici rĩu ena nduthi yake iciri aracokia ngatho mũno aiga tũrathimwo mũno mũndũ gwĩtwo Nũngari rĩu nĩwona mũndũ no rĩu kĩndũ kĩrĩa nakĩo nĩ phobia ya andũ aya rĩu tũgwĩka atĩa tũkũmwĩka atĩa we tũrenda ũke counseling nĩ wahota kwĩna andũ ega kwĩna ahiki ega Ngai athondekete tondũ nĩ kwarĩ na Delila na nĩ kwarĩ na Esther. So gũkũ depend ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ. Ngai no atũme ũcemanie na Esther kĩega mũno no ti atĩ nĩ acio magĩta no ũkore nginya ndetagwo Esther rĩtwa rĩa gũbatithio no thĩinĩ wake roho wake nĩ wa Esther. No ũthiĩ ũcemanie na mũndũ ũretwo ningĩ o rĩtwa rĩega no ningĩ ũkore thĩinĩ rĩu injini yake nĩ ya Delila. We ũkambe wĩkwo counseling wahota ũgacemania na kĩhiki kĩmwe kĩega mũno. Na angĩkorwo nĩ wĩ mwega ũnyandĩkĩre tũkũnyitithanie na mũndũ ũyũ. He's a very hard working guy. Ndĩrenda we ũhũre *441 hash ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ anguka na box moja narua narua. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ndĩrenda kũgweta oro haha mũndũ maũndũ make moka wega. Mũndũ ũgwĩtwo Elvis Ngugi. Elvis Ngugi ena ciringi ciake 91,400 acagũra box number 3 rĩu thaa ici ena mbia. Salome Mwangi nake ena ciringi 81 nake acagũra box number 1. Ndĩrenda we ũhũre *441 hash heo box ithathatũ cagũre ĩmwe na wĩtĩkio na ũcamba mũnene mũno we ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia ama namna gani. Tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Jambo. Salamu. Yes, wewe unaitwa nani? Ningependa tu karibia hiyo microphone. Naitwa Miriam. Miriam. Miriam nani? Miriam Nabubwaya. Nabubwaya. Yes. Nabubwaya. Na umetoka sehemu gani? Nimetoka Kirenga. Kirenga? Yes. Kirenga iko Kiambu. Aya, wamtafuta nani? Mama. Mam anaitwa nani? Anaitwa Milka Nabubwaya. Milka. Yes. Nabubwaya. Wewe unaitwa Nabubwaya na mama anaitwa Nabubwaya? Ama jina yako hasa unaitwa nani? Mimi naitwa Miriam Nabubwaya. Nabubwaya. Yes. Oh, mama ni Nabubwaya. Lakini Milka Nambuye Irene. Mama. Oho. Aya, hebu turudie tena. Wewe unaitwa Miriam Nabubwaya. Yes. Mam anaitwa Milka Nambuye Irene. Kai. Nabubwaya ni mimi nimetoa mahali. Nabubwaya. Nabubwaya. Yes. Kwa hivyo ni correct. Yes. Sawa sawa. All right. Katika studio za Kameme FM, Kameme TV tuko na Miriam Nabubwaya ambaye anamtafuta mam kwa jina la Milka Nabubwaya, si ndio? Milka Nambuye Irene. Milka nekegaja Milka Nambuye. Nambuye. Yeah, Irene. Irene. Sasa sitakosea tena. Mũndũ gwĩtwo Stacy. Ũngĩikara na nyamũ ĩno ta akĩũrio nĩ mũndũ. Wambie gwĩka rĩu ciama iria ũringaga. Ithe tiguo? Gaka wĩkĩrĩte getagwo atĩa? Crop top. We? Crop ĩrĩa ya mũmera? C-R-O-P. C-R C-R-O-P. Tondũ crop ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩ? C-R-O-P. Ĩno ĩngĩ ĩno nayo? C-R-O-P. Rĩu rĩ. Ĩno ĩna capital C. Nĩ mũtu tai twaciarĩtwo tũrĩ akũrũ. Anyway, twĩna Stacy na nĩ egũbanga maũndũ macio. Tuko na Miriam hapa. Mam ali mulipoteanwa kiaje? Mamu aliniacha nikiwa class 3. Class 3. Yes. Ehe. Akakuacha kwa nani? Aliniacha tu, nilikuwa nashukwa na kazini yangu anaitwa Karo. Nywele. Akasema naenda mboga. Mpaka saa hajai kuja. Na hapo sasa ilikuwa wapi? Mombasa. Mombasa. Mahali inaitwa Likoni. Likoni. Yes. Okay. Mam akaenda na akaenda. Akaenda mpaka saa hajaleta mboga. Na nyumba? Nyumba tulikuwa na baba. Oh. Baba anaitwa nani? Yuko hai? Alikufa. Baba anaitwa nani? Baba anaitwa Rafael Chimbuko. Rafael Chimbuka? Chimbuko, ya. Chimbuko. Tunamtafuta mama kwa jina na Milka Nabuya Irene ambaye alikuwa naishi kule Likoni, Mombasa. Ambaye alikuwa ameolewa na Rafael Chimbuko. Mnamo mwaka wa sikumbuki mwaka, nakumbuka nilikuwa class 3. Ulikuwa class 3 na ukifanya mahesabu zako unaona ni kama ilikuwa mwaka, miaka imepita. Ndio, class 3 ilikuwa mwaka gani? Nilikuwa na 9 years na sasa niko na 27. Kwa hivyo neke 28. Mnamo mwaka wa 28. Thank you. Ni tondu wa kugia hakiri chap chap. 208. Yes. Miaka ya 208 mama ndio ulitoka ukaacha mtoto wako na ulikuwa umeolewa na Rafael Chimbuko. Mlikuwa mnaishi kule Likoni. Tunakusihi uweze kujitokeza. Mtoto wako Miriam na Bubwaya ashakuwa sasa mtoto mkubwa, hata ashakuwa mama. Yeah, niko na watoto wawili. Ashakuwa mama, kuna watoto wawili, bado anakuhitaji, anatamani kukuona. Mama tafadhali, Milka Nabuya Irene, please tokezea. Kwao ilikuwa wapi? Kwao sijui, lakini kuna kashule nilikuwa nasomea, kuna wakati alienda na mimi. Na kuna kashule nilikuwa nasomea huko Nasari kanaitwa Bushimali. Bishi? Bushimali. Bushimali. Yes. Bushimali. Sasa mahali hatujui ni wapi. Sasa sijui after hapo. Sasa hii Bushimali tuseme sasa iko Western, eh? Yeah, Uganda. Uganda. Yes. Kwa hivyo mama ni kama Uganda. Mama ni Muganda. Uganda, na baba? Baba ni Mbukusu. Mbukusu. Yes. All right. Sasa mama pale Bushimali Uganda, wale watu ambao wana ufahamu wa hizo matown za Uganda, mnaweza tuelezea huku ni wapi? No mwede, no mwojerethere guku niku. All right. Na ndĩrenda wĩikare wĩ mũndũ mũtongu, ndĩrenda ũhũre star 88 no star 441 hash. Niĩ ndoiga ndirĩ kĩndũ, niĩ hatirĩ handũ ngwetete namba ingĩ, ndagweta star 441 hash. He handũ ndagweta kĩndũ ta kĩngĩ. Ndahũra star, ndagweta star 441 hash, ũkũheo box ithathatũ. Ũririkane ũmũthĩ tũrahũthĩra star 441 hash. Star 441 hash, ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia. Boni Jao Gathombe ũranjĩra uko Kiserian county number 034, loud and clear, asante sana. Wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lupus View Motors. Aya, nĩndĩrehe Stacy, okay. Acarie ngari ĩretwo Cayenne. Wanjĩrire nĩ Cayenne kana nĩ ndũ? Porsche Cayenne. Ĩrĩa ĩkoragwo na mĩtũrĩro ĩrĩa ya thutha. Ũkwenda diesel kana petrol? Diesel ĩkoragwo turbo charged. Ona ga petrol ukwenda diesel kana petrol? Diesel machine ndio, ukisikia diesel machine ndio kali. Diesel power. Nĩ tũgũka kwa mwena heo mũnjĩre handũ andũ arĩa othe mendagia ngari ya kwa mwena Cayenne diesel turbo charged, arenda thĩinĩ ĩkorwo ĩ beige. Oigĩte beige, thĩinĩ ĩtĩ beige. Mũnyandĩkĩre Stacy nĩ arenda gũka gũkĩona nĩguo ambĩrĩrie gũbanga nĩ atĩa. In the meantime ndĩrenda we ũhũre star 441 hash, ũkũheo box ithathatũ, choose one box. Haya. Miriam. Yes. Ningependa uwe na amani ya na imani. Ya kwamba tutampata mama. Niko na imani. Yes. Yeah. Na si huo naomba. Sasa huku uliolewa, ni kuolewa ama ni kazi unafanya? Ni kazi nafanya. Nafanya kazi kwa hoteli. Na nimesikia uko na watoto wawili. Baba ni Mkikuyu ama ni wa wapi? Mluya. Ni Mluya. Yes. Mko na yeye? Yeah. Alifanya nini? Ile kukosana. Oh, kwa hivyo hata Waluya huwa wanaachana. Nilikuwa nafikiria ni watu tu wa mlima. Kwa hivyo hata Waluya wanaachananga. Yes. Na sinasikianga Mluya mkiachana anaenda na watoto. Mimi niko na nao, hata niko na mtoto grade 3 na niko na mtoto ako na 3 years. Ama huyu si Mluya wa ukweli? Mimi ni Mluya. Nasema huyo. Ni Mluya. Yeye ni Mluya? Yes. Haya. All right. Yeye alikuwa anafinya ugali hivi. Ukiona mtu hajafinyi si Mluya. Anyway, tuwe na imani ya kwamba tunampata mama. Ningependa kukupa nafasi saa hizi uweze kumuita mama ukiwa hapo. Mwambie mama, uliniacha kule Likoni, mahali popote. Mimi najua yuko hapa Kenya. Muongelesha. Mam, Milka, ninakuhitaji mahali huko, ujitokeze. Mimi ni mtoto yako, nimeteseka kwa muda mrefu nikikutafuta na niko na imani naweza kupata mahali huko, ujitokeze. Na mam kwa majina Milka Nabuye Irene. Na sisters zangu. Aha, hebu kulikuwa na sisters eh? Yes. Sisters. Mmoja anaitwa? Aliniacha, alienda na Rebecca. Rebecca. Yes. Na Bahati. Bahati. Yes. Hawa walikuwa wakubwa wako ama wadogo wako? Walikuwa wadogo wangu. Haya. Na hawa sasa mimi najua wako over 18. Kama Yes. kuna msichana ambaye anajulikana kama Rebecca na Bahati, mama yenu alikuwa anaitwa Milka na Buya Irene. Mlikuwa mnaishi kule Likoni, Mombasa. Baba yenu ni Rafael Chimbako, si ndio? Chimbuko. Chimbuko. Yes. Mlikuwa na dada ambaye alikuwa anaitwa Miriam na Bubwaya. Nyinyi ndio tunatafuta. Muweze kuwasiliana nasi. Haya. Majina hao sisters ni Rebecca, Bahati, si ndio? Yes. Nigusie na wewe ka information ka Stacy. Haya, mimi najua tutawapata. Yes. Kwa hivyo uwe na faith, imani ya kwamba tutawapata, na pia uwe na amani, that is peace ikuwe ndani yako, ya kwamba Mungu ashaanza hiyo kazi na atamalizia. Yes. Ile tiguo? Yeah. Ni waigua Gikuyu? Kidogo. No, we mwega? Ndi mwega. Ũhoro waku? Mwega. Rĩu ũrathiĩ mũciĩ gwĩtagwo atĩa? Kirenga? Kirenga, yeah. Aya, thank you. Ũrathimwo mũno, Yeah. nĩ tũgũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Yes. Nĩguo tũgĩgwĩtĩre maũndũ mega, si ndio? Yeah. Thank you so much. Aya. Na kuna mwanadada anaitwa Shiro. We, nani? Miriam, kuna mwanadada anaitwa Shiro. Ameniambia anakujua na ndio alikuwa amejaribu kuunganisha huku. Aya, uthie wega i? Okay. Ndĩrenda we wĩbange oro rĩu na ihenya na ihenya ndĩrenda ũhũre star 441 hash ũkũheo box ithathatũ. Mũndũ egwĩtwo Irene Mukami, congratulations, ena ngiri 94. Acagũra box number 2. Wewe ũgũcagũra box number K tondũ gũkĩrĩ na mbeca, hũra star 441 hash kũheo box ithathatũ angu kana moja. Shiro Bliss ũranjĩra we wĩ chonjo na ũgagĩtũcokeria ngatho na ũkauga nĩ ũtũhoyagĩra Ngai akũrathime. Atĩ heri ningepewa akili 32 na meno moja kubwa. Naigua mũndũ ũroigua ũguo Stacy? Atĩ heri ningepewa akili 32 na meno moja kubwa. Kama anafikiria hivyo, hata angekuwa 32 azingemsaidia. Okay. Ati kama anafikiria hivyo sahi. Ndiga ata angepewa hizo 32 ni Stacy roiga ati tingĩagũteithia. Ũcio nĩ mũrũgamo wa mũndũ ũgwĩtwo this is Joan Shiki Kĩgwa. Nĩ Stacy woiga ũguo. No ena point atĩ handũ ha gũkorwo na magego 32 na ndĩreciria rĩheo hakiri 32 ũheo igego rĩmwe inene nĩ ũrĩrĩaga kĩmitũ. Haya. Na bado mimi naona tu nataka tu Kuota down hiyo hiyo nini. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Bwana Nchage akoragwo head of security kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo FEM na aranjĩra e mũtambo-inĩ. Aya, ũranjĩra na mũndũ ũgwĩtwo Maura Kenton ũranjĩra mam mwĩna mũkũrũ wanyu hau kũrĩa gwĩtia nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kagambwa, nĩ angeithia. Asanti, asanti sana. Ndĩrenda we ũkorwo wĩ mũndũ ũrebanga star 441 hash, ũkũheo box ithathatũ, anguka na box moja. Aya, waema ũranjĩra kũrĩa cukari nĩ kwega. David Njũgũna Nduano aroria kahuno ka ndengũ gakoragwo ha. Haya, niĩ ngwenda we ũthiĩ ũgũre, nĩ gatihĩaga, gakoragwo karĩ o ka green ta ici ingĩ kahuno ka ndengũ, na gũtirĩ o kĩndũ gĩtarĩ lesson. Rĩu kahuno ka ndengũ gatũbundithagia atĩ ona ũngĩrugwo na pressure cooker ya mũtũrĩre, we ndũkũmotoka. Andũ marĩkuonaga no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere, arĩa magũbangĩire ũgakua makona we ũrĩ ũchonjo. Are we together? All right. Rĩu ndĩrenda we wĩke ũguo, wĩbange ũhũre star 441 hash. Waheo star 441 hash, nĩ ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ, choose one box narua narua. Na andũ thikũ ici nĩ mararumana mũno. Nĩ ira nĩ andũ nĩ mararumanire mũno, na he mũndũ ũrarumire gĩtungati kĩmwe nake ũrĩa arerirwo ndiũĩ kana nĩ onete toro. All right. Ngai akĩrĩ mwega. Atĩ say hi to Stacy aka Mama Shiro. Nĩguo wĩtagwo? Okay, nĩ sawa. Rũirũ Gatong'ora Kameme TV Hayoni. Atĩrĩrĩ, Charo ga TV ndĩrona Gatong'ora na flyover. Andũ a flyover tambai mũnjĩre kana nĩ acoka. Charo ndũkĩarie na andũ a mĩtambo tũkĩmenya nĩ atĩa. All right, hau nĩ hega, wĩ mwega. Kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Teresia wa Ngũi. Wa Teresia wa Ngũi. Aya, nake ũcio ũngĩ wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Julius Muthogori. Ĩĩ. Julius Muthogori. Ĩĩ. Ĩĩ. Kuma kũ? Kuma gwitũ nĩ Warubaga, no njikaraga Imara Daima mwena wa Embakasi. Imara Daima Embakasi. Ĩĩ. Nengera ibuku rĩu Stacy nĩguo hote kwandĩka marĩtwa ma andũ aya. Na angĩkorwo niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo nĩ ngoragwo na ibuku rĩa kwandĩka andũ arĩa makinyĩte gũkũ na maũndũ macio rĩ, na ndombirwo na mũhiano wa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ ibuku Ngai akoragwo narĩo, na andĩkaga ibuku rĩa kĩririkano mahoya marĩa mothe wanahoya, koguo matioraga. Rĩu koguo nĩ tũkwandĩka marĩtwa manyu nĩguo tũkaririkanaga maũndũ marĩa mokire mũgĩtũrehera nĩguo tũhote gũbuatĩrĩra. Angĩkorwo ũguo nĩguo na ithuĩ tũreka rĩ, ĩ nake Ngai, koguo nake Ngai nĩ arandĩka maũndũ marĩa mothe ũmwĩrĩte na maũndũ marĩa maragũthumbũra, na ihinda rĩakinya no egũhingia. Rĩu ngwendaga tũcokere rĩtwa rĩaku nĩguo twandĩke rĩtagwo. Njĩtagwo Teresia wa Ngũi. Teresia wa Ngũi, na twĩna mũthuri ũyũ wa kuma nawe wĩtagwo Julius Muthogori. Julius Muthogori. Muthogori kuma kũndũ gũgwĩtwo Embakasi. Embakasi. Wangũi umĩte kũ? Nyumĩte Naivasha. Naivasha. Rĩu rĩ nĩ muoka mwĩ hamwe na Muthogori? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ anko yakwa. Nĩ anko. Rĩu rĩ we Teresia rĩ ũtĩ wĩthaga mamu wanyu? Mamu wanyu egwate atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo Tabitha Muthoni. Tabitha Muthoni athire rĩ? Na rĩmwe nĩ eĩtaga Susani. Orire last year mweri wa 11. Orire kũ? Orire o Naivasha taũni. Ĩĩ, nĩ wa gũciarwo rĩ? Anko nĩkĩo ũkire? Ndũtwĩre your sister. Is it your sister? I am my cousin. Oh, your cousin? Yeah, no hareme. No mũrona tarĩ warĩ? Okay, nĩ mũndũ mũgima. Tũtue nĩ mũndũ mũgima no nĩ tũngĩaka atĩa. Rĩu rĩ akĩũrĩra Naivasha. Handũ hetagwo atĩa? Mami witũ aikaraga handũ hetagwo Mĩthũri. Mĩthũri. Ĩĩ. All right. Rĩu rĩ Nĩ arĩ ciana ingĩ tiga we? Nĩ arĩ ciana ingĩ twĩ mũgwanja. Mwĩ mũgwanja. Mamu wanyu nĩ arĩ na mũthuri hĩndĩ akĩũra? Aca. Amũrerete oro ũguo? Matiganĩte tene. Tene. Haya. Rĩu rĩ, baba wanyu nĩ mũĩ kũrĩa akoragwo kana? Ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ erĩ na brother yakwa. Arabu mami witũ rĩu akiuma gwa baba witũ. Agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũngĩ. Tũtigane na rũgano rũu. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Susan kana Tabitha Muthoni agĩkĩũra. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩ na wathe wa meciria? Mami witũ ahana ta akoragwo na depression. Depression yamwambĩrĩirie tene kana? Nĩ tene, tondũ twana tũu tũngĩ tuothe tũnjokete tũrereirwo children's home. All right. Nĩ aikaraga akĩũraga? Kĩndũ kuma 205. Nĩ aikaraga akĩũraga? Aca, ndoraga. Ndoraga no hĩndĩ ĩmwe orĩte thikũ 3 akĩrutwo, arehirwo taũni nĩ thigari cia ngimu. Koguo arĩ kũrĩa gĩthaka? No ndoraga na nĩ mũtheru mũno. Okagĩra agethamba, agathiĩ gũtinda Naivasha taũni hau ĩri-inĩ ya bengi. Kuma harĩa Family Bank gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa mũico. All right. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ gũkũ thĩ rĩ, he kaũndũ karĩa kamũchallengaga. Rĩu we ũrachallenjwo nĩ kau rĩ, he nake mũndũ ũngĩ machallenjagwo nĩ ũndũ ũngĩ. Kwenda wĩyũmĩrĩrie na ũmenye atĩ Ngai nĩ amwendete na amwĩciragia meciria mega na mamu wanyu nĩ ekuoneka. Tiguo? Wanjĩra ũrire mwaka wa Orire last year mweri wa 11. 2024. Na rĩu nĩ aikarĩte ihinda inene mũno. Nĩ aikarĩte. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ orĩte thikũ cigana kĩrĩa? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ orĩte thikũ 3. Thikũ 3, ndũkamake. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie your mom, ũmwĩre wĩ gũkũ, na angĩkorwo he mũndũ ũmuonete, atwĩre. Na wewe ũratũigua, nĩ njũĩ nĩ ũkwendaga kuona mbeca na nĩ tũcenjetie kodi, nĩkĩo ndaikara ngĩkũririkanagia ũrahũra star 441 hash ũkũheo box 6. Box ĩyo ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku, hũra star 441 hash. Box 6 waheo, cagũra ĩmwe, ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku. Na hata gũkorwo mũthenya wa mũthĩ nĩguo kũomoka, na ngwĩra ũgakĩikara wĩyũmĩtie, wĩiyũrĩtie, kana tiguo Stacy? Indo ici nĩ Ngai ũheanaga. Tabu nĩ weciragia atĩ Ngai nĩ agũra atĩ nĩ ũgahe hĩndĩ ĩmwe ũkehumba crop top. Stacy, nĩ wĩ wĩra gwa Kameme. Rĩu ndũkoragwo wĩra na wambĩrĩrie wĩ kĩrĩa, wĩ intern. Rĩu ndũrĩ wĩra. Nĩ ũngĩeciririe ũguo? Na nĩnjũĩ he andũ ma, nĩ he andũ mamũkaga gĩkũyũ gĩaku. Nĩ tiguo? Na sasa saa hizi. Nĩ ndũrĩ chonjo? We ndĩrenda ũhũre star 441 hash, anything can happen. Cagũra box ĩmwe. Wa mũndũ ũgwĩtwo Tabitha. Sorry, Wangũi. Tarĩria your late mom. Sorry, no, your mom. Ũmwĩre wĩ gũkũ. Na hangĩkorwo he mũndũ ũmuonete na ũĩ harĩa arĩ, tondũ nĩ andũ nĩ magĩrire mũno. Andũ mathiaga makoya mũtumia ta ũrĩa, na mbica yake nĩ wĩra. Githĩ ti wĩra ĩ harĩa Wangũi witũ? Nĩ wĩra. Andũ nĩ mathiaga. Angĩkorwo nĩ wonete mũtumia ta ũcio, please twĩre. Tondũ andũ nĩ ta rĩu he mwanake, he mũndũ wĩho thaa ici ndatũmĩirwo mbica yake na nĩ aigĩtwo wega nĩ andũ, na nĩ ngwĩkĩra mbica yake thĩinĩ wa screen. Akorwo nĩ mũndũ wanyu mũnjĩre. Aya, njĩra. Ndĩrenda mwarĩrie. Mami, harĩa ũngĩkorwo rĩ, nĩ niĩ Teresia Wangũi, ndĩragwetha we Susan Muthoni wa Gĩthuki. Nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka mũno, tondũ ona kaba rĩrĩa worũraga Naivasha, ona ũtekwĩhe irio cia kũrĩa, ngamenya no ũrĩrĩa na no ũrĩnyua kuma mũhuko-inĩ wakwa na wa mũthuri wakwa. Kaba hĩndĩ ĩyo tu ndakuonaga tu, nĩ ndaiguaga ngoro yakwa ĩiganĩire. No thaa ici niĩ ma nĩ nyarĩ kũngĩkinya ũtukũ ngeragia gũkoma toro rĩmwe ũkarema. Ndeciria harĩa mami witũ arĩ nĩ kurĩrwo araurĩrwo, nĩ njiguaga ũru mũno. Na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo onete Susan Muthoni, Stacy gaka nĩ kagũrũka, gatigũ o toro. harĩa angĩkorwo arĩ, It's okay, it's okay. No nyende magũkinyĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Teresia Wangũi e gũkũ aroria mamu wao kũrĩa angĩkorwo arĩ. Angĩkorwo nĩ ũmuonete, please twĩre. Mũndũ wothe ngwĩraga e bata. Gaka gakwa magekagwo atĩa? Kahakagwo mata. Gani? Tirĩ mouse ĩngĩ. Ti kĩndũ ta kĩu. Macini ciamba ciarehe mĩnyoo hanini tũgũkorwo tũgĩpambana nacio. All right. Rĩu ũguo nĩguo gĩikaire na ta ici ndũkamake rĩu no ũingĩre anywhere tondũ rĩu tũtikĩũĩ nĩ atĩa gwagĩthiĩ nyamũ ici nĩ cianyitwo nĩ ini. All right. Na acio nĩo ageni na tũkũrĩkagia nao ithaa rĩa thaa 1 rĩa thaa 2 rĩu tũthiĩ ithaa rĩu rĩngĩ tũthiĩ tũthiĩte oro mdogo mdogo na macini ngona nĩ yanyitwo nĩ kĩbũng'a tũmenye nĩ atĩa. All right. Good. Rĩu ici akĩrĩ hakiri theri twĩ nacio gũkũ wabici. Acio nĩ hakiri theri. All right. Ndĩra Wangũi mũthiĩ wega. Ngai witũ nĩ arona harĩa mamu wanyu arĩ na nĩ egwĩka atĩa na nĩ ekũmũrehe ũgĩe na wĩtĩkio. Cousin rĩu rĩ icigo to icio nĩguo na nĩ weka wega nĩ kũrehe mwana ũyũ na nĩkĩo rĩu ũyũ nĩ cousin yaku kana we wĩ uncle? Ngĩnjĩta mama. We ũkĩrĩ mama mwega. Ngai akũrathime. Wangũi nona maithori mau waita. Ngai agũtũma ũgaita ma gĩkeno na Ngai atheremie mũciĩ wanyu. Githĩ tiguo mũgatuĩka andũ meigweta tondũ thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe nĩ cia Ngai. Thiĩi wega. Haya, ĩno nĩ thaa 2 na ndagĩka 9. Macini ĩkwambĩte kũnyitwo nĩ kĩbũng'a. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ breki tũcoke hanini o kabureki karĩa kanini no ndĩrenda ũhũre star 441 hash ũheo box 6. Mwago Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũgua Men na Mũthee Kĩengei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Mona ne komosa. Kwĩgangara na Gabaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Nachimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Bulls ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na rĩu macini itũ ndĩrĩ na ũru rĩu nĩ yoka wega. Nĩ twacokereria na kũngĩkorwo haima na mũndũ ũngĩ ũmwe no tũkorwo tũkĩ mũtikĩmũnyitĩrĩra wenda ibuku. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Elda Kamau aranjĩra atĩ wĩra wa mabarabara ũkwambĩrĩria mũthenya wa Monday kũrĩa mĩtĩ Gatong'ora na ĩtigakorwo nĩ kĩrĩa nĩ kipindi. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian ta njĩra kana TV yanyu nĩ ĩrona ta njĩrai mũnjĩre kana TV cianyu nĩ irona. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais nĩ ndakuona no rĩu concern yaku rĩ aroria atĩrĩrĩ atĩ crop nĩ ĩrĩkũ atĩ Stacy nĩ oke kamera-inĩ nĩ egũka tikĩrĩ thĩna. Ũguo nĩguo ĩhana. Mũndũ ũngĩ uma na concern yaku. All right. Ndĩrenda ũhũre star 441 hash ũheo box 6 star 441 hash box nĩ 6 ũcagũre ĩmwe. Joe Mondi aranjĩra gũkũ tũhorerete twetereire ageni. Nĩ ũyũ mũgeni nĩ rũĩ nĩ sawa. No ageni moke na thayũ. Tirenda maũndũ tirenda twendaga ageni megũka na thayũ matakũrumana. Wĩ mwega ũhoro waku? Mzuri sana. Mtu anasema ni kwega. Ni kwega. Ni kwega mno. Wewe unaitwa nani? Davis Wekesa Wafula. Davis? Yes. Wekesa? Yes. Otieno? Wafula. Wafula. Yes. Wewe mwingine tuko naye ni nani? Nora na Simiyu Wekesa. Nora. Yeah, Nora. Na Simiyu. Oh, sorry. Unajua sasa sisi sasa watu wa mlima hii tutaita Nola. Oh. Nola. Mahali tunaona kuna R. Tunabadilisha haraka haraka. La. Tunaiweka L. Understood. Na mahali kuna L, tunaweka R. Na hakuna mahali serikali itatupeleka. Inaitwa chida ya matamchi. Na pia nyinyi mko na nyinyi yenu inakuanga shida, inakuanga gani? Yetu inakuanga G na Ch. G na Ch. Kwa mfano? Kama ama B na P, baba, papa. Oh, kumsalimia kwa papa na mama kule Shamahoho. Ndio. Aniko yangu Mchomfa. Na Mchomfa. Kule kule Kakameka. Oh, now I get you. K. Yeah. Na G. Yeah. Now I get you. Yes. Sisi wote ni wa Kenya. Ndio. Na watu sasa unajua sasa ukiongea mimi nasikia nikiwa excited. Exactly. Na wewe ukisikia nikingoa unakuwa excited na maisha inakuwa mzuri. Lakini sisi sote tukiongea the same. Life will be very boring. Boring. Na sisi wote ni wake? Wa Kenya. Ni wa Kenya. Aya, na ugali huwa mnahitaji kwa lugha yenu? Vusuma. Vusuma. Sisi tunaita gima. Gima. Na mtu? Na mtu omondo. Omondo na kwetu ni modo. Modo. Na tuseme sasa bibi. Bibi. Omukasi. Omukasi. Sasa hiyo ndio imepotea kidogo. Mukhasi, unasema tu mukhasi. Mukhasi. Sisi tunasema mtumia. Sasa karibuni sana. Asante. Na kwa kina hawa sasa mtumia ni mzee. Na kwa neta name na kwa name na mtumia na kwa neta wa tata. No, tata, alafu tata kwao ni mzee, ni baba. Na sasa kwetu tata ni auntie. Anyway. Yes. Na wanasiasa ndio huwa wanakuja kutuletea hii kutengana. Na sisi wote tunakuanga sana, naona saa hizi tunasaidiana. Come 2027 unaambiwa sasa huu ni Mkikuyu, huu ni Mluya. We are Kenyans. Ndiyo. Lakini this time round wananchi wamerevuka. Tumefungua macho. Nyinyi mmetoka sehemu inaitwa Kitale, Trans Nzoia. Kitale. Kiminini. All right. Sasa mnatafuta nani? Tutatafuta baba yetu. Ni muuzaji gazeti hapa Kimathi House hapo chini. Ameuza gazeti for 27 years. Anaitwa nani? Pius Wekesa Wanjala. Pius. Yes. Wekesa Wanjala. Wanjala. Ndio. Alikuwa anauza gazeti hapa Kimathi Street. Ndio. Hapo tu opposite. Hapo nje ya Kimathi House. All right. Mara ya mwisho kuonekana ilikuwa on 28th of January. It was on a Tuesday. Alitoka kazi akafunga akarudisha gazeti za returns. Hapo ndo alionekana mwisho. So akikuja kupanda gari hakufika nyumbani, tunakaa Kawangware. Okay. Ndio. Aya, tunatafuta mzee kwa jina la Pius Wekesa Wanjala na ambaye alikuwa anafanya kazi hapa Nairobi Kimathi Street, alikuwa muuzaji wa magazeti. Mara ya mwisho kuonekana ilikuwa January 28th. Ndiyo. Watoto wake wako hapa. Je, umemwona huu mzee Pius Wekesa Wanjala? Picha yake ningependa Bwana Shege uweze kuiweka kwa runinga. Muri harurukio bisha ya muthuri ugwitwo Pius Wekesa Wanjala. Kama umemuona mahali popote pale weza kuwasiliana nasi. Njoroge aranjira TV kuria kwao gicagi gutiri. I don't know what's going on. All right. Na gusia chana umewaambia, si ndio? Umewaandikia. Aya, Pius Wekesa Wanjala. Sijui kama picha imekuja pale kwa screen. Nyare, Shege. Shege tuharukirie bisha hiyo. Na tuko na watoto wake hapa, tuko na Davis na tuko na Nora. Wako hapa. Hawana amani. This is very serious. Hawajui mzee alienda wapi, hawajui ilifanyika nini. Na ningependa huu ujumbe uweze kueneza, na kama kuna mzee kama huo unajua mahali ako ndo ule. Yeah, ndio. 55 years. Angalia pale. 55 years. Yes. Please uweza kuwasiliana nasi. Huo mzee ndio amekuwa akipambana na hali ya maisha mpaka hawa watoto wakakuwa venye wako saizi. He means a lot to them, si ndio? Ndio. Uweza ningependa kupatia nafasi uweze kuongelesha wananchi. Okay. Waambie mahali popote huo mzee hapo aweza kuwasiliana nasi. Asante. Haya. Okay. My name is Davis Wekesa. Mimi ndo kijana mkubwa wa Pius Wekesa Wanjala. Ni mzee ambaye ametulea single parent na tumesoma, ametulea vizuri. So ilikuwa mwaka yake ya kuretire this year, na ushago tulikuwa tumemtengenezea kanyumba kadogo, but it's so unfortunate cause alipotea tu kigafla tu. Alitoka kazi vizuri but hakuweza kufika nyumbani. Ako 55 years of age, ni mfupi, ni mwembamba na pia anafanyanga kazi ya maua. So maybe pengine alipata mtu alimpea kibarua, tunaweza omba pia ajijulishe tu bali anaweza kuwa, cause tumetembea city mortuaries nikiwa na dada yangu, tumetembea all the mortuaries, hospitals, prisons na anywhere, lakini hatujaweza kupata any clue, any update. Alright, kama umepata kukutana na huu mzee, weza kuwasiliana nasi, na hii ujumbe ukiipata mahali weza kueneza tuweze kumpata huu mzee. Mimi ningepe mam yuko? Mam ako ushago. Ako ushago na pia sasa hii habari imemfikia na kona hofu. Ndio. Alright. Na nani aliwaelezea kuhusu hii program? Okay, kwa sababu mimi ndo naishi karibu na yeye. Niliona si jambo la kawaida. Nimemwekea hapo chakula lakini nikaona bado hii chakula haijachukuliwa, nikamwekea hapo fare nikapata kwa meza. Nikaanza kupiga simu kazini, wakanieleza alitoka vizuri lakini hakuweza kufika nyumbani. Okay. Huwa anavalia nguo imeandikwa Daily Nation all the time. Hata nyumbani watu wanamuita Daily Nation Wekesa. All the time. Yes. Na nani alikuelezea kuhusu hii program hii ya Kameme? Oh, asante. Nilielezewa na rafiki pale nyumbani, akaniambia nitembee hapa pia, nitaweza kusaidika. Haya, huo rafiki ni rafiki mzuri. Anaitwa nani? Anaitwa Grace Muthiora. Tulisoma naye shule primary. All right. Yeah. Na pia miwa ninawafollow Facebook, yes. Though sometimes majorly inakuanga Kikuyu huitwa. Like huwa ninakuona live sana ukiwa Facebook. Oh, thank you. Sasa wewe Nora, naweza pia wewe utoe sauti on behalf of the family. Okay, on behalf of the family, kwanza tunashukuru Kameme kwa kutukaribisha hapa kwao. Tunajua kwa ni session ya Mrima lakini pia imekubali watu wa kutoka Trans Nzoia. So tunaomba mtu yoyote ambaye anaweza kuwa amemuona ama kuna habari ambayo itatusaidia ili tuweze kupata baba yetu, tutafurahia. Na kama kusema ukweli, kama mtu, kuna wale watu pia wana take advantage. They take advantage, mtu anakudanganya ako huku, ako huku, ako huku, tupatie facilitation because imetufanyikia. Tafadhali don't take advantage of us kwa sababu tuko chini kabisa. Na all we want is closure. Like tunataka tu kujua penye huyu mzazi wetu mwenye ametulea peke yake hiyo miaka yote, tunataka kujua tu penye yuko. All right. Thank you so much. Na ningewakanya niwapee onyo wale ambao wana take advantage ya situation kama hiyo, tunawakanya kwa jina la Yesu. Na nyinyi kama kuna mtu amefanya hivyo, nyinyi mmelaaniwa. Nyinyi mnafurahi saa zile watu wanalia, mshindwe. Mfululizo. Sasa huwa hatucharge anything. Na tutafanya hiyo kazi. Na please simu zenu zikuwe on. Tunaweza pata habari, tuwaite anytime. Asante. Mbarikiwe. Amen. Masaa yenu sasa imeisha. Tuende break kidogo, commercial break, alafu turudi. Sisi watu wa mlima, sisi ni watu wazuri, ni watu huwa wanatuwekelea. Sisi ni watu wazuri. Ni wazuri sana, hata mimi nafanya na nyinyi kazi. Kabisa. Amen. Thank you very much. God bless. Bye. Asante. See you next time tukisherehekea kupatikana kwa mzee. All right. Alright, ino nĩ tabarĩra ya njanjo na acio nĩ tũkuona baba wao, na ndĩrenda we ũhũre *441 hash *441 hash. Hau hena mbia, cagũra ka box kamwe na draw ĩkagwo hau hau. Nĩ njũĩ nĩ ũrenda mbia, hũra *441 hash. Ndĩrenda nyambe thiĩ break kidogo, njoke anjũke o rĩu. Vibes, feel the groove. Zee Dunia. Get unlimited entertainment available on Pan and Signet bila malipo. Coming soon, March 10th at 6 p.m. Zee Dunia. Furaha tele kwa jamii. The legend amerudi kungarisha. Ushindi power, uchafu haina power. Uchafu, uchafu. Ushindi Prime technology for cleaner clean. Ushindi. Proud to journey with legends. We investor ukoretwo ukiririria kugura mugunda kundu Prime. Dhahabu Land Limited ni makuiguite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estate. Ino ni modern project iri haha Kirima Mbogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kia 50 by 100 shiringi 400 peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme, thitima na maĩ ĩrĩ kũu saiti-inĩ. Ũguo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately. Buku broti yaku ũmũthĩ 0707 177 177 kana ũcere wabici cia Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Great Towers kana Thika Elika Plaza. Ũngĩringana rwĩmbo ndingĩgurara. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku. Korona meciria no kũrirũka ingĩrirũka nĩ gĩkeno. Kameme kayũ ka mũingĩ twakũnengereria mũgithi one man secular kĩgoco gĩa kũrikĩra kĩgoco gĩa kũrĩrĩmbũra mbĩri wamũkĩragia na ngoro theru. Asante thegi wa Kameme kayũ ka mũingĩ rwĩmbo nĩ tu. Ũrũmwe wetu nĩo vinya yetu twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara-rĩ kĩthomo ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Tue twĩ Ngema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Ngema nĩ ũraũrua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Ngema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Ngema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ. Wĩyandĩkithia vivinya thimũ yaku star 483 star 7777 hash. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũgũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Stacy ngima nĩ ĩhĩire? Nĩ kũhĩa ĩrahĩa anko. Agani nĩ gũkinya marakinya ta reke nyone. Ũũ nĩ mũtu ũrĩkũ waruga naguo? Mũtu ũyũ tũkĩoyaga haha wa Maci. Ũũ nĩ mũtu wenderio weka nĩ brain ĩrĩa ya ng'ombe. Ĩno atakĩrĩ ngima ĩno nyamũ njong'i ũũ. Nĩkĩ ngima yakwa yeka? Stacy, ũngĩteng'erire nduka wĩtie mũtu wa Spencer. Spencer naguo nĩ ũrĩkũ? Spencer nĩ mũtu very premium. Ũraruta ngima very sweet na ngima thaka. Ta maka nĩ ũhĩtagia Stacy. Rĩu ngũrie rĩ, ngima ĩno Baby T no arĩe? Ma ndangĩrĩa. Bishop JJ no arĩe? Ndangĩrĩa. Na tondũ nĩ gũka othe marenda gũka gũkũ rĩ, ĩno tũgũtwara kũ? Tũguthũkĩre Spencer. Oya ng'ombe ĩno, ũtwarĩre ngima ĩgakamwo, arabu ũcoke ũgĩre mũtu wa Spencer. Atĩ kĩ? Wauga atĩa? We teng'erera mũtu wa ngima wa Spencer, sawa sawa? Sawa. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cemania na Baby Tops, mũthoni wa Kĩrumba, o mũthenya tũgĩcanjamũka, tũkũmenyithie maingĩ megiĩ Spencer. Ithe nĩ tũkũnyitwo na guoko, we nyitwo na guoko mweri ũyũ mwerũ, mweri wa ĩna, na nĩ tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũrathima bũrũri witũ na mbura. Thank you so much. Twĩna rĩu nĩ twaingĩra ithaa rĩa thaa 2 na nĩ njetereire tũikĩrio mũtambo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege. Chege nĩ mũndũ mwega mũno. Chege Chege nĩ mũndũ mwega. Aya, na mũndũ ũgwĩtwo MC Gĩtoero geithĩke wĩ harĩa ũrĩ. Rĩu rĩ, twĩna mũthuri wĩ haha na ndĩrenda microphone yake rĩu ĩikare ũguo. Mũthuri wĩtagwo atĩa? Arthur Rwenji Gaitho na nyumĩte Kangemi, itũra rĩa Kangemi Westlands. Anja Rwethi Rwenji Arthur Rwenji Gaitho. Gaitho. Kuma Kangemi. Ũretha ũ? Ndĩretha my brother worire wĩtagwo Kenneth Karanja Gaitho. Rĩa mũico onekire Mathare Clinic mweri 16 January mwaka ũyũ. Kuma hingo tũmwethete kũndũ guothe, twambirie Kenyatta, City Mortuary, Mama Lucy Kibaki, Mbagathi, ndĩrathiĩ nginya Kiambu Hospital, ngĩthiĩ Industrial Area, Nairobi West Prison, Ruiru, na Athi River Prison na Naivasha Prison. Na Na ndũmuonete? gũtirĩ handũ ndĩmuonete nginya ũmũthĩ ũyũ. Na akoragwo mũno mwena ya Mathare gũkũ taũni, tondũ nĩkuo arutagĩra wĩra wa troli. Na Mathare nĩ kũgĩra magĩraga ndawa iria ciĩtagwo methadol. Metha? Methadol. Cia gwĩka atĩa? Cia kũgithĩrĩria kũruta nyota ya ndawa cia kũrebia. O nĩ arĩ nĩ anyuaga ndawa? Nĩ anyuaga ndawa cia kũrebia to kuma rĩrĩa aingĩrire street-inĩ atiga thukuru, agĩũka street-inĩ taũni Nairobi, rĩu atũraga anyuaga ndawa icio. Rĩu methadol ĩyo magĩraga makahũthĩra still as a drug. No nĩ ya kũgithĩrĩria, nĩ ya kũruta nyota ĩyo. Only that nĩ macokaga makanyua cia kũrebia, kĩoguo ndĩmũteithagia. Rĩu Mathare ndathire mweri 6, mweri 2 March, ngĩrwo onekire rĩa mũico rekondi irauga aheirwo methadol ĩyo mweri 16th January. Since then ndarĩ agĩra rĩngĩ. Alright. Ndĩmwethete nginya kũu Mathare, slum-inĩ, Kayole, Mũrango Kubwa, kũu marima mau mothe. Gũtirĩ handũ aroneka. Aciari aku meho? My mom nĩ apacire back in 1998, mami. No rĩu baba eho aikaraga ĩka 5 nĩkuo aikaraga. Na nĩkuo gwake? Na nĩkuo gwake mũgũnda. Okay. We nĩwe mũkũrũ gũkĩra Kenneth? Aca, hena my sister nĩwe Ndoiga mũkũrũ. atĩrĩ, mwĩna Kenneth? Ĩĩ, rĩu nĩ niĩ mũkũrũ tondũ nĩ niĩ acokete. Okay. Nĩwe last born witũ. Rĩu ena nĩ ta mĩaka igana ũguo? Ena around 46 hau. Around 46. Yeah. Na rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ arĩ na family? Aca, ndarĩ ahikania. Kuma rĩrĩa rĩu we okire street kuma Okire mũnini? street-inĩ, atigĩire drop out class 6. Kuma hingo ĩyo atũirĩte street-inĩ. Alright. Mũndũ gwĩtwo Kenneth Karanja, angĩkorwo nĩ ũratũigua, na angĩkorwo he mũndũ wonete Kenneth Karanja akoretwo gũkũ Nairobi taũni, arutaga wĩra na ta troli, tiguo? Ĩĩ, arutaga na troli. Ĩĩ, no nyende twarĩrio nĩ mũndũ ũngĩkorwo muonete, na nĩngwenda mbica yake ĩkĩharũrũke. Alright. Mbica ya mũndũ gwĩtwo Kenneth Karanja, Kenneth Karanja. Kenneth Karanja, mbica yake ĩharũrũke oro rĩu. Aya. Mbica ya Kenneth ĩkĩharũrũka, ngũririkanie ũrenda ũhũre star 441 hash. Star 441 hash. Star 441 hash. Ũngĩhũra star 441 hash ũgũkorwo ũkĩheo box 6, cagũra ka box kamwe. Ũmũthĩ tũrahũra star 44, tũrahũthĩra star 441 hash. Ka box kamwe no gakorwo kena mbeca cingĩgũteithia, cigũgũcenjeria mũtũrĩre, na ngwĩra ũgaikara wĩna wĩtĩkio, hũra star 441 hash. Alright. No tũthiĩ na mbere na warĩrie your brother, ũmwĩre wĩ gũkũ, na ũmwĩre harĩa angĩkorwo arĩ eyumĩrie, githĩ tiguo? Aya. Okay, Karanja, niĩ nĩ niĩ your brother Rwenji ũrĩa ũcokete, ndĩ gũkũ kwa Manyarĩ gwa Kameme TV, njũkĩte kũripot kũra gwaku tondũ tũgwethete kũndũ guothe na tũtirakuona. O harĩa ũrĩ, tũngĩkũhoya wĩyumĩrie tondũ nĩtũratangĩka mũno ngoro kũrigwo wathire kũ na gũtirĩ mũndũ wakũhĩtĩirie. Ndamenyire ũhoro ũyũ mweri 28 February. Mwĩre acoke. Ndathi nderwo no woire mbia cia January cia rent na ndũrĩ wacoka rĩngĩ. Kĩoguo niĩ ngũkũhoya ũcoke nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũhĩtĩirie na twĩna bata nawe mũno. O harĩa ũrĩ wĩyumĩrie ũcoke mũciĩ. Na Ngai akũrathime. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja, we wĩ harĩa ũrĩ ũigue thauti ĩno ũcoke na mũciĩ, na ĩkorwo he mũndũ ũmuonete no nyende amwĩre acoke na mũciĩ. Mbeca cia rent oete ciaũ? Oete ciake tondũ e nyũmba igĩrĩ akomborithagia. Kũ? Kangemi. Oh. Hau gĩcagi Kangemi. Gĩcagi kana mwena wa Mĩcĩgĩ? Gĩcagi tondũ nĩ tũrĩ broti ĩngĩ gĩcagi ka. Oh. Koguo nĩ mũndũ angĩbanga wega, no mũndũ no ũngĩikara mũndũ wega. Ũngĩbanga wega no kwenda kũnyua nyamũ icio tondũ akĩrĩ na nyũmba aroya 12,000 o mweri. O mũico wa mweri, that's good money. Rĩu nĩkĩo tũrakĩrigwo Nĩ waikaraga kũ? kagĩthire kũ. Aikaraga gũkũ street-inĩ Mathare, gũkũ street. Na ndegũkũ, yani nja. Ĩĩ, Nena o nja, nyũmba cia nena gũkomborithia. Nyũmba ya cia gũkomborithia. Na he mũndũ ũranjĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mwandĩko ngwenda gũthoma atĩ indo atĩ ikanyarira handũ ha indo atĩ he atĩ igakũnyarira handũ ha igũteithie. Mũndũ ũgwĩtwo Charity, Madam Charity, angĩkorwo nĩ ũranjigua ta ndũmĩra maandĩko macio, ndakwĩrire ũndũmĩre maandĩko macio. Alright. Rĩu rĩ, we wĩyũmĩrĩrie, nĩ tũkuona mũndũ wanyu, Okay. ndũkagĩe na wasiwasi. Ngai ũrĩa wamũmbire rĩ, ena gĩtũmi kĩega. Nĩguo. Nĩkuo gũgĩthiĩ tũkũmwetha na tikwĩrĩcio ũrona ndururu. Ngai akũrathime. Asante Wakinya kũrĩa sana. Kangemi ũngeithĩrie andũ a Kangemi. Okay, na Wanjĩra ndakena. ndaraca nĩ ĩrarĩkirie gũthondekwo? Ĩĩ nĩ ĩrarĩkirie. Nĩ No ngari rĩu nĩ irahĩtũka? Ngari bado no andũ nĩ maragera. Nĩ ũrona ta he mwako ũrathiĩ na mbere hau? Ĩĩ, by the way nĩ hakĩtwo mũno na Alright. roundabout ĩyo nĩ me busy mũno magĩaka. Sawa sawa. Ĩĩ, Ngai amũrathime na wĩra mwega mũrutaga. Thank you. Asante sana. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo brother ya Kenneth Karanja, Mr. Renji, na aretha brother yake na tũrakĩrigwo kũrĩa mũndũ brother yake agĩthire. Ithaa rĩrĩ ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo James. James twambe tũigue nake maũndũ make ũrĩa mekĩte. James. Ndĩrenda we ũhũre star 441 hash. Star 441 hash nĩ ũkũheo box ithathatũ. Wacagũra box ĩmwe thĩinĩ wa icio. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega biũ. Ĩĩ, twarie na James. Ĩ ũyũ nĩ James Mũkera. Aya, rĩu James rĩ, Ĩ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo wa kũhũrĩra ĩ. Ĩ doctor. Nĩ ũkũhũrĩte star 441 hash. Ĩ ũmũthĩ nyingĩrĩte hau mũno. Na rĩu rĩ, niĩ ndĩraigua wĩna mbia. Wĩna mbia cigana? Ndĩna mbia, ndĩna gĩkeno, he ndiũĩ njerethee atĩa. Mbia nĩ cigana? 148,000. Oh, 148,000. 148,000. Ũgũcagũrĩte box number? Box number 6. No ũgĩthakangĩte, tiguo? Na ũmũthĩ nĩ ndathakangĩte maita 6. Alright, that is very good. Rĩu rĩ, ndũgũkĩona mbeca nĩ cioka, wĩkaga atĩa? Ĩ niĩ ngoragwo na Mpesa harũ Isambu ĩ. Nĩko njukumangaga no thaa ici kũringana na maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ kũranyitanĩte. Ĩ kũranyitanĩte mũno. Rĩu ũgwĩka atĩa na mbia icio? Ũgũcicokia Mpesa-inĩ kana he ũndũ ũngĩ ũrenda gwĩka? Ndĩrenda aca ndĩrambĩte kũgĩa na gathĩna. Ndĩrarĩmithia kũrĩa mũciĩ. Ndĩrenda nyambe rĩmithie arabu rĩu ndĩbange wega. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu mbeca icio rĩ, githĩ ndũgũgĩbanga nacio mwana witũ? Ngwĩbanga biũ. Nĩ ndũkuona Ngai okaga ũguo? Weekend kwanja, oka na weekend. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Rĩu we wĩbange na igũteithie, ithe tiguo? Nĩ ma mũrathimo. Ũraigua wĩ mũndũ mũkenu biũ? Gĩkeno ona ndiũĩ ndĩkĩerethee atĩa. Rĩu we thiĩ na mbere na gũkena. Mũrathimo mũno. Thank you, amen. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo James na mbeca ciake rĩu enacio, rĩu ndĩrenda we wĩke, ndĩrenda ũhũre star 443 hash, onawe rũgano rwaku no rũkorwo rũhana ta rũu ũguo. Tũrenda ũcenjie kuma hau ũrĩ nginya gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ĩ kwĩragwo gĩa kuongerera rĩ ti gĩa kũrutaruta, angĩkorwo nĩ ũkũhota rĩu kuongerera kawĩra gaku rĩ, githĩ ndũgũkĩona nĩ ũgũthiĩ wega? Hũra star 441 hash, star 441 hash, ũheo box ithathatũ, choose one box. Ũkĩrĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Nĩ ũkire? Nĩ njũkire. Wĩtagwo ũ? Esther Mbura. Kuma kũ? Kuma Nyĩrĩ, Mũkũrũ-inĩ. Esther Mbura, kuma Nyĩrĩ. No woka gwetha? Njũkĩte gwetha my brother. Othe marĩ atatũ. Brother wa mbere? Etagwo Alex Wambua. Wa kerĩ etagwo Emmanuel Kithii. Emmanuel Kithii. Wa gatatũ etagwo Francis Mbuvi. Francis Mbuvi. Nona mena marĩtwa ma Ikamba? Ndĩ Mũikamba. Mbuvi. Mbuvi. Na rĩu rĩ, we wacoka kana nĩ kũhika wahikire kũrĩa? Nĩ kũhika hikĩte Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, aya moranirwo atĩa? My brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, tũikara nake Naivasha. No ndathiaga kũmwetha Naivasha taũni. Ciana ici cia street. He kaũndũ nderwo nĩ star 441 hash, star 441 hash, nĩ star 441 hash. Koguo gĩkorwo we nĩ ũkũhũrĩte ngi nĩ star 441 hash, star 441 hash, ũheo box ithathatũ, choose one box. Hũra star 441 hash. Alright, wathiĩte kũmwetha? Ndaikara Naivasha hĩndĩ ĩyo ndaumĩte kĩhiko. Na ngathi ngandĩkwo kwa mahũa. Rĩu ingĩamũbatarire rĩ, wamuonaga Naivasha? Ndathia Naivasha taũni. Reke ngũrie kĩũria, aciari meho? Aca, mami nĩ akuire 94. Na rĩu akuire marĩ anini? Twarĩ anini. Magĩthiĩ atĩa? Ũcio mũkũrũ tũgĩthoma rĩ, akĩũra Ikamba agĩthiĩ Naivasha taũni. Agĩtuĩka ciana icio cia street. Ũcio ũngĩ? Aikaranga nĩ angĩrire, akĩndwara Naivasha. Tũgĩtiga cukuru, rĩu ngĩtiga cukuru. Onawe ũgĩtuĩka mũndũ wa street? Nyona atĩ ndanduĩke wa street, no tiguo warĩ wendi wa Ngai. Tondũ ndakinya Naivasha ndethire my aunt na ngĩmuona. Koguo tata akĩnjoya na akĩnjethera wĩra wa nyũmba. Haya, nake ũyũ ũngĩ? Ũngĩ mũnini nĩ athomire wega na akĩrĩkia iti na agĩtwarwo kothi ya makanika nĩ mayango. Tondũ nĩwe ũmũthomithĩtie. No ndimenya harĩa hakinyire, agĩtuĩka wa kũrogota plastic gũkũ Nairobi. Rĩu njiguaga o gũkũ harĩa itoinĩ. Ũcio ũngĩ nake? Ũcio ũngĩ orire wa mĩaka 2. Orĩire kũ? Ndimenya tondũ mami aumire Narok e mũrwaru. No atanathi Narok nĩ okĩte na mwana 93. Karĩ kahĩĩ ketagwo Mbuvi. Acoka kuma rĩu Ikamba gũthiĩ Narok, tũtimenya harĩa atigire mwana. Alright. Orio nĩ cũcũ kũrĩa atigire mwana rĩ, auga atunyirwo mwana nĩ ithe wa mwana. Na hona nĩ akonania mwana kũrĩa rĩ. Ithe etagwo atĩa? Tũtiũĩ. Akĩhurũka ataheanĩte rũgano. Ta mĩaka 6 mĩthiru rĩ, nĩ ndokĩte gũkũ Nairobi, tũgĩtũngana na sister ya mami etagwo Wangarĩ. Ngĩmũria rĩu tata, tondũ twĩ mwana worire rĩ, no he history ya my brother. Anjĩre mwana wanyu e muoyo na nĩ njũĩ kũrĩa rĩ, no ngũtware. No tondũ tũkĩte gũkũ tondũ kwĩna thĩna rĩ, thĩna ũyũ wathira nĩ ngagũtwara. Ngĩmwĩra ko ũtangĩnjĩra nĩ ha? Aca, thĩna ũyũ wathira ũkanjetha nĩ ngakwĩra. Ndacoka Naivasha nĩ ũndũ wa ũkundĩru wa mĩhuko, ndiahotire kũmũkinyĩra. Nake acoka Kitale agĩthiĩ akĩrwara na akĩhurũka. Rũu nĩ rũgano rwa ciana cia mũndũ ũgwĩtwo Esther Mbura. A very sad story. Na twĩ haha mũtumia ũcio ona araria o agĩitakagia maithori. Ndĩrĩũrie kana nĩ ũrona mũtũrĩre ũhana ũguo. Na it's so unfortunate ta kĩũndũ kĩa mũtino o hĩndĩ enda kwĩrwo ng'ania wao kũrĩa arĩ ũcio kũmwĩragĩra agakua. No nĩ njũĩ Ngai tondũ nĩwe wĩtagwo ndũire, nĩwe ũtũraga tene na tene, nĩoĩ harĩa ciana ici irĩ. Alright, ndĩrenda we ũhũre star 441 hash, star 441 hash, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ ũgũkorwo ũkĩheo box ĩmwe na ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Mũndũ ũranjĩra habari Manyarĩ, mitambo ya TV nĩ yũrire mwena wa Rironi TV, no TV ĩ sawa. Aya, nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Wambua, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel ũ? Kethi. Emmanuel Kethi. Ũcio nĩwe warogota Kethi. Kethi nĩwe warogotaga plastic Guko Nairobi. Alright. Emmanuel Kethi, kama unatusikia mahali popote pale, weza kuwasiliana nasi. Na sana sana ujiita Manu. Manu. Haya, Kethi, please uiumilie. Sister yako yuko hapa. Alright. Niweka wega nĩ kũrehe nyamũ icio ndĩrona nĩ tũrona andũ cikie mwena ũyũ. Ndĩrona andũ makĩrĩra na igokora na nĩ ũru. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. Aya, we rĩu angĩkorwo wĩtagwo Emmanuel Kethi ama Manu, kama kuna mtu ambaye anamfahamu ako huku Nairobi, adiraga na wĩra wa plastic, kũrogota plastic, sister yaku ĩtagwo Mbura e gũkũ. Alex Wambua nĩwe tũretha nawe. Alright, na nĩ ndonio screen cia Kameme ũrĩa ihana cikĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo ũguo. Nona cikĩrĩte ũguo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ngũtũmĩre. Alright, ũguo nĩguo kũhana. We nawe wĩ harĩa ũrĩ, ndĩrenda wetha ici ũhũre star 441 hash ũkũheo box ithathatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyoka thaa ici rĩu ena ciringi 101,000 acagũra box number 2. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Kamau acagũra box number 1 yamũhe ciringi 94,000. We ndĩrenda ũhũre thaa ici tondũ he mbeca kĩmanjĩka gĩtigarĩte tũingĩre thaa ithatũ. Ndĩrenda ũhũre star 441 star 441 hash star 441 hash ĩyo nĩyo ĩna mbeca ciaku. Mbura witũ rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, warĩrie your brother, warĩrie your brothers othe, warĩrie Wambua harĩa ũrĩ mwĩna Manueli. Rĩu nĩ maiguaga Gĩkũyũ? Ĩĩ, acio maiguaga Gĩkũyũ. Harĩa mũngĩkorwo mũrĩ kana okorwo nĩ ũranjigua, ndagũthaitha tu wĩyumĩrie atĩ nyonaga tu ndĩna my brother hakuhĩ ingĩhota gũthiĩ kũrĩrĩra marĩa ndĩragerera kana tũikare na wendo na mwĩ harĩa mũrĩ mũmenye ndĩmwendete mũno. Tafadhali mwĩyumĩriei. Na Francis Mbuvi worire wa mĩaka 2, mami agũkua kuma Ikamba, tũtimenya harĩa gũtigire. Njiguaga woirwo ĩ baba wanyu ũrĩa tũtoĩ nũ, mara tũkaigua wĩ Naroko harĩa itoĩ nĩ ha, tondũ twaiguaga mami agũtigire Naroko no gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũira wa kuga wĩ Naroko. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, mami etagwo Pauline, etaga Pauline, harĩa ũngĩkorwo rĩ okorwo wanaigua rĩtwa rĩu wĩyumĩrie, no ngene mũno ingĩkuona na ndige gũkũririkanaga tondũ nĩndakuonire wĩ mũnini, wĩ wa mwaka na nuthu, kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrakuona rĩngĩ. Ndagũthaitha wĩyumĩrie, mwĩyumĩriei tũikare wega. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Alex Wambua, Emmanuel Kethi, Kethi kana mũndũ ũgwĩtwo Manu. We Manu ũrogotaga plastic gũkũ Nairobi. Alex akoragwo Naivasha tiguo? Aya, Mbuvi na wewe uliachwa kule nini? Kule Narok, eh? Kwa 2 years. Tulikuwa tunaambiwa ni Narok. Narok. Kwenye tujui ni Narok. Na sasa baba alikuwa Masai ama alikuwa Mkikuyu ama alikuwa kabila gani? Si tuliambiwa tu ni mkabila mwenye tuwezi sema ni Masai. Oh, vile watu ama Mjaluo ama Mluya. Wale watu vile watu wanasemanga ni mukabila. Hivyo tu, all right. Rĩu mami augaga mũndũ ũmwe ũcio amwĩre thakame yao ndĩthiagwo nayo. All right. Na nĩho amũtunyĩire mwana. All right. Kama unatusikia mahali popote pale, Francis Mbuvi, Emmanuel Kevi, kwa jina lingine Manu, Alex Wambua, huyu ni sister yenu Esther Bura. Esther, Ũcoke wega na kũrĩa Nyĩrĩ. Ũmangeithĩrie. Na nĩ njũĩ nĩ ndĩgwĩta nĩ tondũ wa ũhoro mwega. Nĩngakena mũno na njokerie Ngai ngatho. Ingĩona othe monekete. Nĩguo. Ndiũĩ ingĩra Ngai atĩa. Ũkamwĩra nĩ thengiũ. Tondũ ũcio ndaririkana ũguo njũragwo nĩ hinya. Rĩu ngwenda kumanagia na ũmũthĩ ũgĩe na hinya ũkĩmenyaga rĩu Ngai nĩoya wĩra. Nĩguo? Rĩu ndĩrenda ũgĩe na hinya. Rĩu no nĩwakĩgĩire bamĩrĩ? Ĩĩ, ndĩna bamĩrĩ. Na mzae eho? Mzae eho. Ĩĩ. All right. Ũkĩmũgeithie. Etagwo ũ? Etagwo Daniel Kĩambo. Kĩambo. Kĩambo ndakĩgeithĩke. Ngũmũgeithia. Ĩĩ, kana ka mbere ka mĩaka igana? Ena mĩaka 23. Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Etagwo Johnson akoragwo college Thika. Ĩĩ. Wehũrana na biũ na mũtũrĩre Ngai nĩagũcoka agĩũke. Aya, thiĩ wega. Ngai akũrathime na tũtirĩhagio na ndururu gũtirĩ mbeca ũgacoka gwĩtio ĩ. Ngai amũrathime. Amen. Ũcio ĩyo nĩ bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Esther Mbura rĩu ĩrethwo na nĩ njũĩ nĩ angĩkorwo nĩ mũranjigua nĩ mũkũnjĩra nĩ mũrethwo. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha ũgwĩtwo Florence. Florence nake maũndũ make nĩ mokire wega. Ndĩrenda ũhũre star 441 hash. Ũkũheo box ithathatũ, choose one box, star 441. Star 441 hash. Star 441 hash ũheo box ithathatũ, anguka na box moja. Hello. Wĩ mwega Florence? Ĩĩ, ndĩ mwega. This is Dr. Manyare calling. Ĩĩ. Rĩu kuma gwa Kameme. Rĩu rĩ, if you wish to continue in English, press 1. If you wish to continue in Kikuyu, press 2. Ũguo press kĩ? Star 441 hash. Ĩĩ, ngwenda nĩ kũria ngwenda tũthiĩ na ndeto ĩrĩkũ? Nĩ Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ? Anyway. Aya. Rĩu rĩ, nĩ ũhũrire star 441 hash wacagũra box number? Number 1. Ya kũhebia? 135. Congratulations. Thank you. Where do you remove work? Ũrutaga wĩra kũ? Nakuru Lanet. Ĩĩ, wĩkaga atĩa? Nyendagia nguo. Nguo ici cia guoko gwa kerĩ kana njerũ? Gwa kerĩ. Guoko gwa kerĩ nĩyo second hand. Yeah. Yes. Rĩu rĩ, cia arũme kana cia ladies? Nyendagia ciothe. Ciothe. All right. Rĩu rĩ, mbeca ici nĩ ũrona kaingĩgũteithia kana ũtũcokerie? Mbeca ici ikũndeithia ma. Ũru biũ. Ũru biũ? Rĩu ũrona ũgwĩka atĩa? Atĩ wanjĩra nĩ 1K? 135K. Icio akĩrĩ mbeca njega. Rĩu rĩ, ndũkĩhũre stock biũ. Ũrona atĩ nĩ ũkũhũra stock kana ũkũhũra sherehe? Ĩĩ, nĩ kuongerera nguongerera. Ndũkũhũra sherehe ĩ? Sherehe ndingĩtĩkĩra. All right. Nĩ ũgũthakĩte maita maigana? Rĩrĩ riuma rita rĩa kana. Na rĩu rĩ, nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ rĩngĩ? Ndirĩ ndarĩa. Ona kagana ona 80? Ona kĩ. Ona ciringi 50 ndũrĩ warĩa? Ndirĩ ndakua ngoro, ngeragia hingo ciothe. Koguo andũ matigakue ngoro? Andũ matigakue ngoro na ndiũĩ mahenekaga nĩkĩ. Congratulations. Thank you. Rĩu thiĩ ũgĩre indo rĩu. Thank you mũno. Aya, congratulations. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Florence. Rĩu thaa ici maũndũ make nĩ mega. Na mbeca he kaũndũ ciũkaga maitũ ĩ. Ikarehe karugarĩ. Rĩu ũcio aririe. Ĩĩ. Ndika nĩ ũyũ ũguo. He kaũndũ mbeca cirehaga karugarĩ. Karugarĩ kega. Ĩĩ. Ĩni. Nyewe. We ũrathikĩrĩria ndĩrenda nawe ũkorwo wĩna ũrugarĩ wa mbeca. Ndĩrenda ũhũre star 441 hash. Ũheo box ithathatũ we ũratũthikĩrĩria kũu ũrĩ. Oya thimũ yaku hũra star 441 hash. Ũcagũre box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ ũkũheo. Rĩu we ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Are we together? Bas, rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Aya, star 441 hash. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gideon Njerũ, Gideon Njerũ ena ciringi ciake 31 acagũra box number 4. Congratulations. Aya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mamu wĩ mwega? Ĩĩ. Ũhoro waku we wĩtagwo atĩa? Naitwa Ruth Mutesia. Mũndũ ũgwĩtwo no ngari andũ maikaire atĩa nakũu? Tũtigĩte andũ aigana kũu? All right. Hakuhĩ kũrũga. Aya, no nĩ tũkũrĩkia. Aya, hinga mũrango ũcio. Rĩu rĩ, atĩ wĩta wata? Ruth Mutesia. Ruth Mutesia. Kana Ruth Nzisa Mutesia. Atĩ Ruth? Nzisa Mutesia. Nzisa? Mutesia. Okay. Wacha tutumie hii Ruth tu Mutesia. Na huyu naye mko naye anaitwa nani? Sasa? Tunasalimia sasa huyu. Ndio wewe unasalimia. Poa, poa sana. Wewe unaitwa nani? Esther Mutisia. Esther Mutisia. Yeah. Wewe mko naye ni mama? Ni mama. Haya. Mmetoka wapi? Mam, kwanyu niku? Tumetoka Tala Kangundo hapo katikati hivi. Tala. Na huyu kijana mwenye amekaa hapa anajua hizo sehemu. Hebu hebu msalimie. Salimia mama. Mokethie. Ni museo ni muzi wake yana wakwa wacha. Asante. Hebu muambie wewe umetoka sehemu gani? Umete yata. Yata matu. No ni kuchukua kwake ni Malia. Ken wa Malia. Ile mwimbaji. Kabisa. Sasa mam, nani amepotea? Joseph Mutua. Joseph. Mutua. Kana mweso zila tumwita muno ndangi. Mutua kana ndangi. Sasa alipotea mwaka gani? Alipotea 2015. 2015. Mwezi wa 2 tarehe 7. Huyu nake kuzaliwa ni ni wa 90. 1990. Haya. Na huyu Esther naye ni wa watatu. Huyu Esther amezaliwa when? Huyu ni Gen Z. Hii ni Gen Z ya kwa mimi. Wewe umezaliwa when? 1992. 1992. Yeah. Haya, sasa hiyo si Gen Z, hiyo ni millennial. Millennial. Huyu sasa huyu amekaa hapa hivi. Huyu sasa ndio Gen Z. Wewe millennial, uleti kwa? We millennial. Haya, before millennial tuna au ni akina nani? Stacy, bila before millennial. Ndio tukuje millennial wanaitwa vintage ama. Hapana, si vintage. Usijaribu kutuambia. Anyway, karibu sana mama. Asante. Reuri alipotelea sehemu gani ya Kenya? Alipotelea nyumbani tu hapo Tala Kangundo. Kule Tala. Alikuwa Koloso. Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa tu analima, anafanya tu kibarua. Kama hiyo siku alikuwa ameenda kubeba mchanga. Nyanyusa ya kujenga. Aye. Na nyusa okay. Okay. Na sasa ameshaipotea hata siku moja. Alikuwa na yani alikuwa kiakili alikuwa na afya nzuri. Kwanza mwakitibu kabisa kwa kasi. Ulikuwa unafikiria kuliendaje mama? Sasa penye kuna kasichana alikuwa anataka aoe. Kasichana na mimi nilikuwa nafanya biashara kuuza malenge, nyanya, lwai. Sasa akafanya aje, mimi nikatoka huko Lwai nikaenda nyumbani. Naye huyu sitaki alikuwa amepata kazi, akanunua kiti kingine, akaniambia mam, yu sasa nimepata kazi, nataka upeleke hizi viti kuukuu nyumbani. Na saiti mboti yake alikuwa amenunua. Nikapeleka nyumbani. Na hizi kiti tulikuwa tumekalia mbeleni za mbao. Nikapeleka nyumbani. Sasa nikampigia simu nikamwambia, Mutua, wewe ngoja ngali hapo nyumbani ndio hii ikikuja wewe utoe hizo vitu usaidie huyu kijana, mtoe hizo viti. Yeye alingoja. Penye alingoja tukaenda mpaka nyumbani. Akatoa viti, akaona moja hiyo ya mbao nilikuwa nimeinunua. Akaniambia mami, niuzie hii. Nikamuuzia tu, akaniambia nakupea kangunia ya maharagwe ya kilo 50 nusu ngunia. Akanipea hapo hapo. Penye alitoa hiyo akaweka chini ndio aweke kwake. Mkamalizana. Tukamalizana. Sasa penye nilimpea, penye tulifanya hivyo akaweka kiti kwake. Kesho yake maharagwe yangu ilikuwa imengolewa, ilikuwa mwezi hapo mwezi ilikuwa tu nini wakati wa kung'oa tuseme chakula hivi, kung'oa maharagwe hivi. Sasa akaniambia mam, sasa wacha nikuitie watu, wewe unafanya biashara, nyanya isijaribike huko na viazi na malenge, ndio tung'oe haraka sako urudi huko. Yeye akaita wamama wengine. Hapo kasichana alikuwa anataka kukaoa na mama mwingine wa hiyo mboma wa ndugu ya kasichana. Akawaita. Akaniambia mami wacha niwaite watusaidie. Akawaita. Penye aliwaita, penye walikuja, akakuja wakaona nini hizo kiti nilileta. Akasema Ruth umeendelea, umeleta sofa seti nyingine. Kamwambia nikujaribu tu. No kugeria. No kugeria. Sijui sana Kikuyu. Sasa nasikia, lakini sasa penye sasa walisema hivyo tukaingia kwa shamba. Kabla tujaingia kwa shamba akasema na hizi zile za umepeleka wapi, si unipee moja. Nikamwambia hiyo moja mtu amenunua, na ni kweli alinunua. Sasa wenye nilisema hivyo, sisi tukaingia sasa kwa shamba. Tukang'oa maharagwe tukatoka. Kesho yake wakakuja. Tukang'oa tena. Hiyo kesho yake nilikuwa ni ruti Lwai. Nilikuwa nafanyia kazi Lwai. Penye nilirudi, si mama amekuja na huyu msichana kijana alikuwa anataka kuoa. Wakafanya kazi, wakatoka, wakakula saa 7. Penye walikula, kasichana sasa kakaachiliwa nyuma. Sikanataka sasa kuolewa ndio wanafanya hiyo nini. Sasa penye waliongea, kasichana sijui juzi nilisema pale mbeleni, kiti niliusia Mutua. Kasichana kakaambia Mutua wenye sasa alimuingisha kwa akamwambia, sasa ni nini unangoja? Si ukuje ukae na mwili wako unikuoe sasa muendelee kufanya kazi. Hii vitu zote ni zako. Kasichana kalimwambia, unaniambia nini? Hii kitu si ulipewa ni mamu. Mamu amesema yeye ndiye alikupea. Na si unaona hapo mbeleni nilikwambia nilimuusia akanipea maharagwe. Sasa ati hiyo ndio ilikasiriza kijana na akaenda. Hiyo tu. Hiyo tu. Na vile wasichana Ukambani ni wengi. Haki. Warembo. Haki. Haki hata nikikumbuka haki mimi na konjeka nalazwa hospitali. Alienda na sindangwa ni nini? No sir, stay we na thimu ĩyo tiguo. Na thimu ĩyo. Sasa. Sasa nakasirika. Anyway, we na ndenda mwendane na mbia uhure star 441 hash. Mbeca ikoragwo ciĩ chonjo mũno, mbeca itingĩgũtiga. We ndenda uhure star 441 hash ũkũheo box ithathatũ. Ithaa rĩrĩ mbeca nĩ gũthira irathira. Star 441 hash ũkũheo box ithathatũ. Cagũra box imwe na oho kamũira rĩu tũnengerete mam nafasi akĩarĩrie mũriũ na rĩu nĩ mũrakaru mũno tondũ rĩu kana kauge gũgĩthiĩ atĩa. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũndũ ũgwĩtwo rũciũ kũrĩa PBB Prayers Beyond Ministry kwa Evangelist Wangũnjiri nĩ agakorwo agĩtongoria atungatĩri na amemba a PBB harĩ kwambĩrĩria honge ingĩ cia kanitha kanitha ũcio icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ wa Kenya. PBB Ministries ĩgĩkorwo ĩkoretwo ĩkĩbanga mahoya ma bũrũri for 19 years na rĩu PBB Church ĩkoretwo rĩu for ho mĩaka 10 twĩ hamwe. No rĩu ndĩrenda nyambe ngũririkanie atĩ rĩu nĩ mareharĩria gũthama kuma kũrĩa City Primary School mathiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa kana ng'ũndũ iria Ngai amahete. Ũyũ nĩ ũhoro wa gũkũngũĩra mũthenya wa rũciũ ndũkanatĩre. Gĩtũmi gĩkĩ Evangelist Wangũnjiri nĩ arehoya na gĩtĩo rũciũ tũkanyitanĩra hamwe na mahoya hamwe na gũkorwo wĩho. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop Thomas Muthee wa kanitha wa Word of Faith Kiambu. Rĩu rĩ akĩrĩ ũndũ mwega ũguo tũkoiga congratulations to our Reverend Lucy Wangũnjiri nĩ tondũ wa ikinya rĩu. All right. Rĩu rĩ nawe ndĩrenda ũhũre star 441 hash tũkĩrĩkĩrĩria ũkorwo we wĩna mbia maitũ. Rĩu ndĩrenda nataka tu uongeleshe huyu kijana umwambie kwa Kikamba, umwambie wewe Mutua urudi nyumbani. Sasa wanawake ni warembo ni wengi, unakasirishwa na mmoja tu hapo. Hebu muongelesha. Hello? Yes, muongeleshe. Sasa amesikia venye umemwambia hapo twende. Hello, Joseph Mutua. Siokethia muci naku yetu niwe maingi bitala waile kutwava uka nina bata muno wa ukona ni wa muno ngawanga kwa masibitali ngauma inge ngatia jatinyo maututi mwana akulilikana mwanewa athina mwawiva nduke nduke ni ngumantha Mutua. Tiosu va pale nyuma. Tiosu? Haya, endelea kumuongelesha. Danki. Dangi ndoge. Dangi ndoge wenye niwe nikumani. Niweta thina mwingi muno na alilikana mwane wanga kwa masibitali. Ndoke mwane wa thina. Uka mwandangi. Dangi. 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 Wow. Nduge ukamuti ukamanengwenda ugonda uka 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 ndani. Huo ni uchungu wa mzazi. Rũu rwĩtagwo ruo rwa mwana. Mũciari ndangĩkoma. Please, Dangi, mahali popote upo, weza Mutua, please rudi nyumbani, unatesa mama. Ulitoroka juu, ulihepa tu juu, umekasirika juu ya msichana mmoja. Na vile Kule Ukambani ni wengi, hata kwa Wakikuyu. Na walembo, na Wakikuyu. Wengi, Wakenya wengi. Rudi nyumbani. Mimi Dangi Mutua na kusihi kama mwanaume. Mama anateseka na ni vibaya. Unasikia analazwa hospitali? Lazima nikilazwa hospitali. Rudi nyumbani saa hii. Mtafute. Yake. Tunakuita kwa jina la Yesu uweze kurudi nyumbani. Na mama tunakuombea uwe na amani. Amen. Na upone, hutawahi lazwa hospitali tena. Amen. Wewe kijana atakuja na Mungu atafanya muujiza. Amen. Tiwo? Basi. Amen. Sasa nataka utoke na huyu madam anaitwa Nongari. Na mimi najua tutampata na hakuna hata ndururu tutakulipisha. Amen. Sawa sawa. Amen, mubarikiwe. Amen. Mubarikiwe kabisa. Amen. Mimi nataka sasa leo uende ulale vizuri, uambie kazi yake umepatiana kwa Kameme na kwa Mungu. Amen. Sawa sawa. Basi ni uguo. Na Wakenya pia wametazama hiyo, Dangi atapatikana. Amen. Basi ni uguo. Alright, ndĩrenda ngũtige moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina tondũ thaa 3 na ndagĩka 3 nĩ ciakinya. Ũthomerwo mohoro na niĩ ndĩe mũri hanini njoke no ũririkane kũgũra